Kaunti no minister wa kigina Kaunti ni ono uri tamanĩtie budget ya mũigana wa ciringi bilioni 14.7 uri wikaine ta Onesmus Muya no thomete budget ino akiuga ati mbica cirongoreirio na njĩra nene gutigirira ati uthii wa na mbere no ũkorwo ũkĩhũrwo njeki ngiye gutigirira ati ng'aragu ni ahũranwo nayo kaunti-inĩ ĩyo. Kaunti ya Machakos ni kaunti mwene ĩrĩa yũĩkaine na njĩra nene nĩ maũndũ matiganĩte. Rĩu gavana na ũrũmĩrĩri wa kaunti makiuga ati nĩ menyitĩtie mũthia kũrutĩra mũingĩ wa wĩra na makĩria mwaka-inĩ wa kigina ũyũ na ũrĩa kana mwaka-inĩ wa kigina ũrĩa ũkoretwo kana ũtanyĩtwo kwambia mweri 1 mweri ũkĩte kana tarĩki 1 mweri ũkĩte. There are no new tax proposals that take into consideration the prevailing economic realities as we anticipate stabilization of working towards the revenue collect new taxes because we really understand the current economic environment. It's building a resilient community through sustainable food security and socio-economic wa Machakos tuthi na mbere ni ati na waruti